ari abikagirira gwaku pa niho warute iryo cite twosi mije twogo sikejero sikejero derwa tirere rohwa jera ni nya muisho na hinya wasio na ni uria si nyinge tiko hutia gwathio kani ndo uria sikumbura ndogo tune iki hana mahuti iki ni na kuta mutungi toyo ni hau to tiko hutia na we na mwe no itoke ingire mwe wa kuru ni ngituike ni hinya kuma na no kwe ni uria watiriri nya muisho sikurutwo cio de ni alika watume ni alika alika hatira ndo to kuhutia we Niti kuta vila. Vile, marute, nije magashoka. Madehe. Nile hagi lwane alika. Oke, onyo nije. Udale, heo juke kulele. Tosito waleku. Aduteo. Acha. Dale, heri. Usione. Nile kuwa nalu nikene kwetekia. Kwa nabu itekia. Nisho ireko. Nisisi. Nile kuma ni hau ure. Nile viena sio. Ona si diaga nyite tiyo loguo. Deka muko inegasi yo loguo. Kona kaga. Nakuone alika magadie ugatena kuria miakine riu we ndo tutikuruta wira ucio riu kiria tugwika ri riu ndo riu nyambethie riu nie nyambethie alika moke nderwo ni wiki no muthenya uriku muthenya dinene ni hida gori mo tuma ndo tukahura riu we wona wega ri we na bana ithu nayo no thimu kanjira haya ngari ino ngari malagira Mugundari. Haya. Ngai wakabere idogo sinuo. Si sinuo ri si hera. Ona ni wagiciona sike sinuo na. Na ithe muraika matigoka maburie. Ma ndu arehe. Ma ndehere. Rimwe iburia ri kirathimo iki. Ngari garehero ni ndu apoti. Acha. Ona kai kumenyekana goria guthiaga. Ona to omiona tu wewe ihira. Wigwe thimu cia beria go kaiira. Kana wone okiundu wewe kiundu no wone guku kwina nga. Iskabareko. Mugundani uriko. Niguo. Manuroi. Rudaniko. Reguoyo andu gokuri kinyabonage haria marahinyanirira haria gitini dienda nyoba dienda nyoba dienda nyoba liga kwatiriri agumeka atia kinyaurari hagia magana mana ri wambate wambate ikinyangirio emwe mehonda thakagwonake riu ndacoka ri tutithiaga uguo haha ne ngutiga ndaitiriria mai nigetha haririria arika guka maya riu ti maria ndirakurigagiriria maya ni mangi Nanyita? Mai to mai. He? Nuri ndira na ngegeciria no. Ah, echa ndubeji ya sondo no maria. Acha, mai ti mai. Me he maria makweheria gukurigiceria na makwariria areka moke. Mira li. Mira to kurta mono. Mira. Mange hutia ne uru. Maya takiri moru. Mako haliria laika. Igo na laika. Wedu kai guwa koge zikithia. Uwane ki hudu. Uriko kalati ya kurabi. Nero wala ota? Nero ota gara. Noga kalati guwa kule. Ugo ni guwa kai guwa. Taiguwa ko. Noge kinya rosi nere. Noko de? Noko de. Nole ule. Wabili ya kui guwa kawudu mwene. Tai watu ya karuni ke kairetu. Kanini. Maudu moke. Weigwa maudu le. Mesawa. Le ule. Eke gotige. Rotogoriyo mjeje. Norathimo muno. Na betha tiganda thimi ciore guko. Nda haririria laika moke le kyarika maikuruke meheria ile icinge. Thank you. Sawa ni tokwaraneria. Ni tokwaraneria we thimo namba we nayo. Tokuhura. Noreke jeterere. Oha igira muraika hana. Oreke jeterere tondu maundu maria ranjira ni mama.
rĩu-rĩ maũndũ maku mothe nĩ mega ndingiuga nĩ moru tondũ ndakĩrĩhire nyũmba Amen. Na ngĩka tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ na iria ciatigarire kĩroho koguo na nĩkĩo ũtangĩcererwo nĩ gũka haha ngĩcererwo ndingĩriganĩrwo Amen. Rĩu-rĩ ũkandora wega piũ tondũ roho arakuona ũgeria kũrĩ niĩ roho niĩ pastor Nguru Magĩ rĩu rĩ wanjĩra maũndũ mothe nĩ mega nĩ magĩrĩte biũ na aja ate maguta ehe joke ndĩmũnengagĩra ciothe bafu yo ne enough no ikiro ke mi ma ba ta kwa bali tap ni alu musinga mi ba na bedroom ile to na sitting na kana ke igana bafu yo akure na one kwada ikiro bali tap sio lazima uwe na ningojea kwa kiti ni uje tegeda hali weka bali tap ina uno to mai hala mo dwali na to ya fone yo da kiano kawaini at long last ni desiria akam ne go kwa hema mu anyi ngamu hanyo bena ndeciria gũthiĩ gwake ngĩ kũmũhe na ihenya ũguo nginya ta rĩndĩku ĩrĩ yarĩka wega na yarĩkĩrĩra rĩ tũkũ tũmũnengere ĩyo tũthiĩ nĩ twake nyũmba ĩno ĩhena handũ hakethagwo na haha hetagwo niĩ ndikaragia roho roho ekuga na ithuĩ ndũĩ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩaiga no ngwathire ũguo na nĩ wanjĩra nĩ ũteithĩkĩte rĩu rĩ rĩu ĩkamoka ũguo taithũrana hanini ũguo nĩguo ũguo rĩu rĩ ndĩarwo njĩke ũguo cindwe ona ĩkũgeragĩra hau ndĩmũnengere ciothe na ndĩmũmenyere mĩaka igana ĩtano ĩkarĩ o niĩ roho nĩgĩgũkararia roho sekarama rĩu rĩ na Magĩ nĩ wendetwo nĩ roho ngai akwendete mũno piũ roho rĩu rĩ nĩ wona ningĩ ndĩrwo ngũnengere roho ingĩ ĩkoũ kũu nĩ kuga nĩ kwamũkĩra marĩa mothe megũka maimĩte kwĩ roho ũndũ ũrĩa wothe ũrĩrwo nĩguo ũrĩkaga ũgaĩmeni aya nĩta njĩkagwo ũrĩa nderwo ndĩmũgemia na mbeca nĩguo roho iga roho ĩkuga atĩ gũkũgemia kũgemia na mbeca na ndũ ũrĩa ngũgemetie niĩ ngũkũgemia ũrĩa roho ĩkuga marũrũ-inĩ hau ũguo kĩanda na nyũmba ngenda gũthiĩ kana hau ũguo at least hau nĩ kĩrĩ hanini tũrehe mamu haha no rĩu ngorie rĩ tondũ nginya ona ngĩkũrora rĩ ati njambi ndũkehara mũndũ ũngĩaka nyũmba ta ĩno mwathani no rĩu tũkiuge atĩ no reke ngwĩre andũ arĩa me kĩndũ rĩ matimenagia rĩu nĩ ũrona njikaraga harĩa
No, no, you don't get a new barn and then I did your barn, a bagarus, no, whatever. No, dear, the guy that we carry to my set to Ole Icratori, Utari Icratori. Anita. No, no, Harry. No, at least in the quail. Don't you want to? Near there, Ogoma Yanga, Miaketa, no can you collega? Hey, Ogoka Okola, only there. Mokoma, your Macunama, you go Macamadi. Moe, look what Wadi and Ogola Waiga. Eh, but you go. Eh, now go, my Yagina, Ogwa, Ogwa, Olona. Miakaigana Miaketa, no. Gully, he said, yeah. You do a Maria more than my tweet, my whole bullet, my tiger, go to Borale. Nilo hoaiga na nilo hora kwa latini ye ni ani de ko yalo hora je ni de kereu ga keria zenari ni ga yokodete e ga yokodete le ure biki mai tamai ga biki mai tamai e tore ge semana ge asa ne ku kuira ne Walker, about tigger, no one a hat to it. Kidding me, negate, happily, oh, holy. We can make you okay, Teddy. To Samania Hamo than your Kayana. Maudum to my love, your Maya. Oh, Maya. Hey, I think we're good. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Otherwise, my salary will go Mahalatia. Kumalu had a talk camp and Lilia on Anilona. Kakulehio, Girogoligis Lia, Kakuligis Lia, Yamaguatia. My Samagereto, no, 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 no
hatiri uge tigau umuhuje ari eh ni handu hena thina yelo koni besa asa ti besa niki ena mwanake tu yanire nake kahinda na riure ni tutigiota gutigana nake nidakwithie nidakwithie kiugikuo kiugikuo gikuo idaduko nakurie ndari ona nikurukite nikurukite nuneri aku gutigana na ni uguo kalekia kulekia uguo gutigana na ni we ni kwisha sokoho we no wathi no wathira ni kuguo menye kana ni nie kana ni gikuo no mamu hudia eh gikuo gitigo kiandekana eh alafu koro we wakwa ni no amenya riu ni hana ta mundu uri uturite anyotete ni wanyota ni mai ukanyota ukanyota riwa rikaga papa ugacoka ukahewa tumai tuhehu uiguaga atia ndi na ni gwajiguaga riu ri hiholo ukuona taari atia he kaundu kangi karakugia ni hindi na gathina kaingi uguo ri tondu kuma twatigana na hindi ngiuga maundu ni moru ni mega maundu ni mega biu biu muno na mwanake ucio uratinda haha ukinjira ati mwanake ri ni thukone tai na ni ndi mukuru wani ndi ugacari tandora wega Wewe mwanake kawe mudhuri. Oh. Wewe. Niye. Nego siyalo na ni mudu bukuru. Ka Ibrahimu ole asialira Isaka. Isaka asialo na Ibrahimu le. Isaka ena miaka hala 15 ole. Ahana gatena 40 yo. Itondu ukuru ole abaithe no athiete kwi mwana. Ukuru na kugia mwana si okanira. Ndio wagirirwo ni mudu na Ibrahimu ena miaka 40 ketha. Riu nawe wagirirwo. Riu ni nani papa ri? Agire na igana. Riu ndina 20 ri nikiona ta na 40 igana. Na nikio wanaga nie ngari yakwa ndamirurumia guo ithiaga guthie cio tondu hatie gukura we kunyitora ri akwira riu ri nyine ngena gogitheka tondu ma matari wigwa atheka wa atheka ma eh jigwa la ri ndakena mundu wakwa nie kuguthambia nacio pio tau haha ni ndakure heira ingi eh muhujia eh eh haha ni ukuru riu Tio Coro, but this is your canano. Yen, you know, Coro. You see, I no latter. Mohu, dear, eh? And no do go da go queer. Time, my mother, to go look in Aki. Henyo ni mudu ucio tuciyegiturie nake akarira no nie ndi mudu mugi no ri wendenda ati miaka yakwa no irathie ona wahikio ri kai mamu wanyu ni uguthi kuruta indo kana ni muthuri ukuruta indo riu no menya we ri we onaga tondu indo ici ni ciakwa nguhenio ni mudu twendie no menya baithe arume ingi mekaga atia ona mwiretu ko mena indo ri akenda mwiretu ucio ndena mwenda kuma ngoro thiini amwenda maikarania ri akahereri mwiretu akendi indo agacoka kamutiakethere basi gä sponsa å rä rä a akahona kebo ä no yaku ona kägä enda rä na rä u rä kebo ä no yaku rä ena mbeca nathe koguo ti må ndå å ngä hikä ra nginya ranjirire nyå mba nä ekånjigä ra gå nyå mba na rä u rä we ndå mwendete wendete mbia ngå kä mwendera kä må thuri må kå rå må gacoka må twara nä atia koguo we ihinda rä aku nä rä a å reitangä ra thä mbeca we tå ra hau mbeca tå kä te gwetha mbeca ona cigiathagwo rä nä ciendaga gwetha na å gä na må ndå nginya å kä onia andå makene nä warä kä må ndå kä hana gä thanwa rä å ngä twara nake åkå änäkåheta ngå rå irio tekenya mbehe ngorwo irio arabu nigetha twä bange tå menya kanyamå karä a tå gå kä ruga ranji ngå gå thä njä ra ona baithe wä rä reke ngwä rä satarä rä ngagå twara handå wena mamu wanyu atä rä rä kwä na handå tå gathiä å menyå ka ndora handå ngå konia bomu tå ra hau mwanake å cio ndä rakwä ra rä nä aranjä rä te arenda kå ndwara kwao thiä ngone baba wao tondå maitå wao nä ahurå kire Hey. Wo ate? Ati onake? Eh. Nina ne mukuo. Ni kwiro ne ho. Bigone fofa wa. Ye dikiririe. Kinya ku gwe ku ne kigirite ni gwe ho ajira. Ate ge ku. Ge. Wajira nyina ne mukuo? Eh, mu one ahuroke. Le wure ge ku ku ne kigiru.
Na ithe rwa njira nyina eguthie. Eh, mamu ne ahurukire. Riu ri. Onoyo mwanake ri. Na ithe ti akwa ndi ona mathanduku. Ithanduku ko na lirahenia, lirahenia. Na mwanake ucio ni mweru. Riu ri, ithanduku riri ya ri. Ni mwanake ucio. Hacoke gikuo kya injira mucie gititigaga. Na nikio ne ri ukurigiciria tia. Oguo. Iru rwa menya ne ukurigiciria, ngurigiciria oguo. Ngurehi oguo. Ngurehi oguo. Oguo. Ithe tuoni ri. Kinya maguta ngurigiciria wega nigetha we ndungihutio nigikuo kana roho muru riu mwana kioria na ithe ona ona ndirona ni okinya ithe ucio urenda agutwari anga nigikuo we nela gukua nyawe soko malomere kandre na kuria ri anga undoyo jokia muhuko arafu riu mwenda wakwa nikiogenete hau riu ri aba we nyitire we igeria ni gukaga uru ekenani to tungiigire igakihote Nui siri, nisi kwa hatura hanene muno, tode na tumafataro tuige muno. Neguwa nani ndio nani? Ona diaki uga nidhegi. Ona tukuwa nani ndio nani? Niogere tuge. Kune tuagere ide. Ona kagi uka kwa kihahari. Kababa. Hauri. Nino uka iguwa nani ndire okuo. Digo gekira. Iheni. Dekia ugo keniare. Gabia kinaha. Hau. Iye, mudo akwa. Leure, lohori, giuka hahari. Nianyo nidia. Gikalo geki tuko ikala, tuko kare kirita lere. Limue. Lutu esa managiko. Acha hali atuja managia. Oh, na hali. Ona riu ndirendo thie. Wathie ri, wige ici. Wikire turi ukaga natuo. Nyona go guo kona ruta rwambiriria guikuruka. Ugaikuruka. Ugaikuruka tuguo ke natuo. Woka ri tucemanio kangemi. Na ithu akimenyo hali atuja managia. Ini. Di haraka ni getha riri na ni ni etha utungati ngeka ati. Ngakihota gwika ati. Tugukionana. Ee. Ni gai. Indo taisi ya soki ya njirende mokuru. Nye ni hona di mokuru. Ni atia. Tumwala tutu kaitu tatu hotile muno. Ati minji minji teno dungiona. Haha ni haa kwa nguo hei kwa uwo. Uwo hei kage haa. Kei kwa nguo kwa kwa papu. Teno ya kuma. Ndio kama no.
Ndawa wakaweka atia. Ukaruma mami. Itima. Hai, kirerebe. Tika ngore kia ngore. Uraruma na gina nyumba kuna. Nini lalota kofia? Nini lalota kofia? Ndakwa di lalota kofia. Ndakwa doka mereide hana. Mami take ya stress ni mbodo. Deho niye. Eh. Tadwe na fuhuduki. Ivani. Ola tika tafuhuduki. Nini jero kaa kia lukati ya gazi. Weka mungaraka dako ero. Ivani mbodo ola numia Tama kora hakiri tire guku. Ciiku. Ni hakiri ciuma kunene. Kari ki u boekete ugu haha. Ibunta reke nguire na ndukangue no ritu. No na pastor da kora ka pastor guru. Tatigiriri okinjira uhoro wake. Ni reke nguire. Pastor guru ri. Dagite uka ku odafari nya. Na hatiri dita munyaga bia. Mami kita dia kau juga kerja dua mana ya orang nak? Dia dah agam pura tahu ajar dia sendiri. Mau dua mana ajar dia ni? Ajar dia mau dua mana? Mereka. Tapi apa yang kira kira mana gerak giri mereka? Giri macam giri isi. Giri dia nak ada gerak mau dua. Atau apa ada dia jira? Atau ada dia jira? Jira siapa tu? Atau dia mau ikhlas juga. Mereka mami dah kau ini dia mereka kita. Mereka kau dia nak kau dia nak kita. Orang hidup tu orang yang nak berenda mana gerak kita giri sih kanah? Ida no. Ayo kau lihat kiri. Akejira atiriri ate muraika ri arenda mbogo ri na mbogo ni bi nibia ngimunegera ngiri mirongo itatu ate oke arute indo ni rurira ndi naguo ani njoe to icio wa munegeri ni imagine mundu ayuka ni ngore tondu githi ndire mwana wakwa ni ona nginya mamaguo ukimuhe uhoro to hetani ra mamaguo ufio eh ni tondu wenda da ni mami ndo ndenda akoro na ndenda guthikiri mundu na ndenda akwe ndu ndaika gata tu akijitia ngiri mirongo igana itandatu ati ngari kwa mire mutito wa ndi ngiri sigiste eh ndagita kuria mbeca cia kwa ngiri mirongo kenda na ithano mami ndani uri mutu mwega be agikoni ndakuri uhe ngiri ithatu ndu akijiru ngani ndakuri uhe ngiri ithatu tu ukirega usoke unjiraga ngiri na ite ngiri na ite na ruo ni mweri wa kau wakatada mami onaye niguthaka uthakaga riu ri ndieka kogo nguthuire indo ici ni ciaku riu ndieka kogo nigetha ngutigire ki indo ni arigite ngari yo yoka ni urithiaga nayo wandikithio thie ngagwa nayo ngaharaka nene ni ndo o mugure ta guruguru tabatige mami ndakwiri wega ngikwira atire akwa ndo renda njira ciaku ciagire hoya tiga no ngajia bia cio cia kuri ki bia cio cia kuri ki atare ndo cia indo cio wakire ngoma kire ngoma ya ndo siha ona kiri urari wona ginya fegi ndire ona mama okire ha agari gukwariri wa mwaririe urumono no kuga ginya ni ukunyingata ndu kenyingata ugitigo na guru ya rabi icio cio thama hai ore gatitu tigo na kamiri tano tu ndi muonete na kai ndu muonete na thimo ya ndi tare guku ndire ndi kwarega gukaniki ta kwata ta mothire kuri ngi muruta ni ngukora ngi murutia kuna ni njira gatire ngi ni ngu mwetha ati eta go pasa guru ati pasa mwathani ya gozo guru ndu yo ndu ni kuga atia ndire gwa njiraga na gaita mara. Ndire guruta to sikaraga maine ta gicokire maine ko gikaraga kuo. Na wenda ko yoro ndo nda ko jugwa. Ndirathi tura ri riothe ngiruraga guru yo. Na ndamuona. Ye? Ndamuona. Ni gesa jama ge gukora we. Icio bia racire hasi. Eh besa ni atonegere we. Ivoni die. Ni atonegere bia. Ndi ici ni ona ko heto ko mono. Ndi ici ko jugwa ndo kugiya mono. Ndu mami ni kyo ngwiraga. Ngwiraga ndureiwa. Tiru taiwa nguru ora cinegenire ni kwaga irio. Ira ndagutia bia ngagorere ngukurunguru irio ranjeri atia. Tirakiri ona ki. Ndurare na mundu ucio gwikwetwo nguru haho ka bia ni wonaga. Igithikireria ngina nguku. Ni gutinda iratinda ikihuria. Na wendo igwa ndoigwa. Teke ngwehere tondu ni ucio nguru. Kothi na kaira ndo ndimuthese. Ndimuruta. Ndimuruta igara ndo ni twarehe. Ivoni kyo jugwa weka iritu gakwa ka mumwe.
kaka yuta gete ibe ivoni ya muni te ono koroko gete negera imwe kafato gete kago tu menya gete atunyo imwe mbato gori regnya goro iyo gai naroho wakwa ni aregete mudu ucio ria mbere Marete? Yo. Doge neti ona hanini. Niki. Maundu maria wabitie gwika guku, Marete. Mari marati yo badira kiendia. Aa. Ndakaba gwikanirie. Tondu thina uri okuona guku. Ni tondu wa njira icio urageria kugerera Marete. Icio ni njira cio gwati munene. Njira ireku? Ngai aririe na ciana cia Israel. Marete. Mm. Akimera ni mwikite undu umwe muru muno. Tondu ni muhurite umaraya. Ni umarani hurite. Niguo cio. Uriko ni mundu numero kuraigwa tingirite guku. We my sister. Kana mwanangite kumaria mwitho wa Ivonia. Tika kundugira Marete. Marete to niguo uturaga undu undu gagirira kuma turia nini. Niguo kuria ndakuria kiuria tiri ndakuria tiriri ni ihu akora nguwete. Ngai akiari uhoro wa umaraya oigaga tiriri ni muthiete kuri ngai ingi. Ni kwa ngai iriku ngithiete. Marete. Marete. Yo. Maundu maria wirahire guku ni makwininira. Mareko. Guthikuro ngoria ndina stress ndikiriria ndikiriria wega guthikuro ngoria ngai ngite thengia Jehova ngai wa Ibrahim Isa kana Jakubu kou ni kuhura umaraya na ngai ni muicio hio kara hoyo jiso hio ati ni kuhoya ndira uhoya ndirerirwo wega na Ivoni na mwana ucio ni murakaru muno uthikiriria wega arakwirate dotige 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 na ndu marongoria ngai ngi niguo mehikagira urume uguo urume ta miruthi No tige gukira guo Marete uririkane bara ndire yagwa gwati tod we my sister na kurongoria no buhureni yo huregwa kwa digitikiria urongoria ngai dikiriria wega no tumia kaukanwa ka gutwira mata niraigwa ubwo uthiete ati kwa muhunjia ukoretwa giuka guko witagwo nguru no gakoro ati uraria na nguru ucio agoka gukwira ati guko ni guthike maniuru maniuru reka guwe ora we my brother e Tasoga bere odi ukahe kumuragire na Ivoni ri agakohere ndeto icio wega kuu Tathikiriria ni ndemu Odi uheo ndeto ndukajorie kiorio na kiriko ungikona ni uheto ndeto ni Ivoni ri ndio mwira kurikirie No uthikiririe nguhe uhoro uigwe na matu Ni ndikuthiki ndakwira odi urekirio ni Ivoni Gethikiriria ngirikagirio ni Ivoni Tega matu maku uthikiririe Maduko moigaga atiriru wega thini wa ibuku ria Isaiah ati ngai niwe utumaga ago na aria maraguraga maguruke Adhabu ya kuwatha kama udo maguroka kwe rogo. Nire kukura korokete. Atene godi kea juwele. Wakura korokete ere. Ojele sigo isio. Wakura de mogoroku le. Eh. Nidako herodha ojele sigo isio. We mogoroku. De mogoroku. Dako heneo koigua. Nego igua. Neo koigua. Noru ile de mogi marade ame nyonade reka le. Tiate dide na moto nyi dilaho dila hakili siya kwa. Tidekana na aguru. Kuhu wala hea gore one Ivoni le. Diyo mea kure hea from A to Z nake. Woko daga aturie. Ndia wete kia huko negu wakua. Ndakuira. Na tiwa wakoli ya huko ni. Tiwa wakoli ya huko. Tiwa ni damu koli ya huko ni wakoli ya huko. Ado maathi ugo inere. Urumeo siyo ni guwa mage yaga. Sawa. Na we morikumono weo. Sawa. Sawa.
No ni je atiriri ni indo cia kwandira kinyira na ndikwenda maundu maingi ni njokete kwa wega kuria kuria indo cia muthuri wakwa cia thire tigara na ni gikeno kya nyire mugone ngekua mwa indo ici cia kwa ugekua dai kuria atiriri mareke ndire ndiragekua ni kuva muthuri wakwa kwa ri mwendaga ngwe ni getha mwe indo cia muthuri wakwa na ni mwetereire ngwe ndi muthini na ni ndigokua ndi muthini reke mugaka kundunya indo ndigitonga dai kuria atiriri marete urume ucio wogo ri Atero ne hedo daigira ne yori mwogo hi. Na maudu muthuru wakwa ri mwere amwe kaka kugira indo ri. Mutionaga urume ucio. Okay. Ndoka uteithia nie. Kundeithia ki? Kundeithia ki? Ni mutu uko kuwete na kiondo kana wandehera bia. Ndukire hebe cirio kundagira cio teithia. Ari ore wothe ukwenda marete. No. Thutha ini ni ukamenya ciugire ndakwirire. Ona kiambirie ni hatiro ndwanjirite. Okay. Nigetha jethe indo. Ni sawa. No akoro we ni uraroka kwi ngai cio tigana na Ivone. Goro kamirika. Ose Ivone ndira mwithamba moko o. Na ndakwira o. Woe Ivone muikarage nake. No kaba ndimwe gukira muthie mukarongorie ngai. Mwe. Kamundu ka. No Ivone ndiko mwenda guku. Ukuri yo mbeca I ni ukamenya. No nare ni ciakwa. Sawa. Na nejo ekuria nini nginyirite nyingi. Eh. Ekuria to nini nginyirite nyingi. Sawa. Rio. Ni hinde marona ndimwega. Atarikiria akigukwarenda gukinyira. Ya ndigithirie ni athiaga kigwoke. Ni mare manya na thite kumacaria kuma ria muthuri wakwa kwire. Niana gitumi kia ngwite guku ri ni mami. Mami uri athiete. Mama arega kwaririo kana kurorwo. Ti kuria tugwikora ithwe. Tugwikora anyaririre indo ciothe cigithira na mwico ni ndirona tangireki wega. Niki kingi tondu riria wokire Ivone wanjirire no kinjira ni aneanite mbeca. Kai kuri undu ngiekite thutha uyu. Tondu kuma hindi yo ri wanjirire ni aritwo mbeca ni muhunjia ta ciringi ngiri cigana. Ngiri ithano nĩguo anjĩrire? Na thutha ũcio ngĩrĩki kũmenya na to ngiri ithano. Mara atĩ nĩ anaitionga ngiri ikũmi, nĩ atĩonga ngiri thate. Na mami ugaga ndarĩ mbia, ngiri thate. Gũikaranga rĩ, rĩu ningĩ atĩ nĩ atĩo ngiri mĩrongo ĩtandatũ. Aneana? Ĩĩ, akaneana. Akĩra gwa ti ũhoro wa maniũrũ rĩu ngarigwo rĩu maniũrũ maya arahenio rĩ, kamaniũrũ maya marakĩrutwo na mbia nyingĩ atĩa? Githĩ ndanumire rĩrĩa ndokĩte atĩ nĩ akwarĩrie ũguo. Ona niĩ tũgĩkinya handũ nginya tũkĩhĩtani mũno atĩ nĩ ndakũrehera ndeto cia gwitũ, atĩ nĩ ndeto cia mũciĩ ndĩraruta na nja. No rĩu nĩwona ici ti ndeto iria ikiragwo nacio? Ici ti ndeto cia gũkirwo nacio. Rĩu niĩ ndĩrenda ũmenye ũrĩa ũgwĩka. Tondũ aga gũtharĩrwo haha ũguo, kana aga gũkirithĩrio haha, nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ ũgũthũka. Marete ndamũthaithire na ngĩmwĩra ehithe kwĩ mwathani. Nĩũgũthũka. Na rĩngĩ na maũndũ maingĩ marĩa manene mũno atarenda gũtwĩrekĩte. Na andũ acio Ivone, andũ acio mokaga kũhũrithania. By the way ona no akwĩre akwĩre, no ona mũkĩro ũyũ wa bara. No ona mũoyo wa mũgũnda. Kwĩ mũndũ ũragũthũkia, na mũndũ ũrĩa ũragũthũkia rĩ, nyũmba yake mwena ũyũ, mwena wa ũrĩo, nĩ ndĩrarora mwena wa ũrĩo, ngona atĩ nyũmba ya mabati. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ nyũmba igitagwo nakĩ? Na nyũmba ciothe nĩ mabati. Ndĩreciragia my sister marete no akinyĩrĩre handũ ha mũthemba ta ũcio. Niĩ ona nĩ amakĩtie. Tondũ niĩ thutha wa kũmwarĩria na kũmwarĩria rĩ, niĩ twahĩtwĩkire nĩ twahĩtania, ndarenda nginya kũnyona, ndarenda kũigua handũ ũkĩgwetwo, niĩ nginya ngarigwo arenda atĩa. Andũ arĩa marathũkirie mũciĩ, mũciĩ wa mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Maembe. Na mũciĩ ũcio ũrathũkirio na ũrathira. Kwanja, andũ arĩa marokĩte na kaũndũ kamwe kahũthũ mũno. Atĩ Maembe. Athũkĩtio nĩ mwana wake atĩ kũrĩa ahikĩte. Mwana ũcio wa Maembe ndathiaga kwa Maembe rĩu. Haya, gwakinya nake mũirĩtu ũmwe ũraikaraga Lamu. Athiĩ kũrĩ andũ acio meranaga maũndũ. Arerwo atĩ nake athũkĩtio nĩ ithe. Atĩ ithe nĩ onire nĩ mũthaka mũno. Atĩ akĩona nĩ mũthaka mũno na nĩ egũtonga. Ithe atĩ akĩmũthiĩra, akĩmũthũkia we mwenyewe. Mũciĩ ũcio wa Maembe gũtirĩ ũyũ ũrarĩrio ũyũ kana ũrarĩrio ũngĩ. Mutumia arathire nake kuri andu acio moigaga ni maronio ni maronio ni marahoya guthie
arerwo maembe arenda kumuraga amenye uria kuma ku muci wa maembe urathiri uguo muci wa nyuna guo ivoni oguthira uguo nike kigira giawe kwa johike twabe tutikana na ndeto icio tondu we mukinyu miaka ya kuhika nike kigira giohike niere tondu gwe roho wi ho roho wi ho roho wi ho itago roho akuregwo nikuregwo aregirwo ivoni nio na tikuregwo tondu ikwara ta ndi mucongi uguo wa gukiregwo no okay ni ne nyenda wa muno muno kuhika na ngari ya mundu na tukenda na muno no mami ni aregire arege akuhikie kamarete ya giri yundu cia muthemba uriku ni ndigereti kumwe ati ni ndi mukinyu wa kuhika tondu ndigitura haha nake no ni aregire ongire we ndangitigwe ika ni aregire na akirega fio na kinjia ndingihika na ndikahike roigwa ngoma Nyiru wana. Marete nengu mkona. Nyiru wana niya digibiri wana nediye tonia. Nengu mkona. Todo mwishu uko hengisha noguo. Na mwudosu ya hota kule hidosu ya uko hidire. Ashoke daika ya mwishu wako iga we. Ni urogete nyokuwa. Ashoke we mwenyewe ya kuhire we. Urogete wane nyokuwa. Mwishu siyo nwadira. Hadu haha harafatara gai. Mwunene. Na harafatara tuhoe muno. Negeta gai ya igirire. Eherie marohoma ya dhino wa mwishu yo. Ivoni. You just relax. Relax. None kukona marete. Nego kora marete. Ni ogeria muno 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 to ni ndireigwa ngina ndina thayo tondu riu niki kingi ningia gucokane yane. Ngia thayo? Eh oketio ngina thayo. Na doka doka amuria ginya gitumi. Nekedi. Nego mukora eh ku. Athire ku? Athire ka wa ngware ndunyu na ndiwe gucoka tha cigana tondu akunjete hota kugera gitatu. Sawa. Wege na hinya nego mwarigia. Ndangena manie. Tukurite unake. Marete. Oh. Idagirwo ni mwana uria. Oh. No wagira. Ni ngwigwa keha muno. Kai gwathire atia. Riu undaririe tondu riria ndokite guko Marete. Ona ndwarekire nyingire wanjigire nja. Ni atia gwathire. Sami tutia ko dikanye ni taisio. Ni wega kuga kumbura uhoro ucio uria kwahanaga. Ni ri. He mujyo ke hawe ta pasta pasta mwada ni ago so guru o kali akihema uto aya bere ki mukaragio age soka ki kali akeri o kali akeri ri ni maundu maria jirire ri dihana ta dramu itike to ri ido ivoni ago ko kuari ni ago tiri horo wa ngari ari Mombasa wa mumenyire ate taba gucokie thuthanini wokire kumenya pastor ucio ureta pastor mwathani agocho guru wa mumenyire ate ati ni gutuma tumiro ni muraika gukuthia muonekio na ria mbere ona ndie ndamu na ringiri ri ria mbere kumuona okire ginya guko akire ya ngori ndi guko nyumba keringaringa murango wa ria mbere nagerega ginya ingire twaririe nja agicoka akirehere akiri erehere akiri ri agorie guko nyumba gitikira igire no ginya dia muhire ginya sai we dia ire de to ke de to ri giona mudu tari wa tari wa ma na kejira ni go ka to ke ni ara muhuthe ya muhuthira age kali ya gatatu ona ya gatatu ni ndamu hu ire thi ndamu ri ra thi to ni ire ginya namba cia thi ona go ko ne ke go ri thi ni ko go ri teja dimune gra si gi grisi ka kejira tero hore te grisi kana Ndirithana. Nigetho menye ni roho ramwa ni. Ekagakiundu ukona fifita ra ikurukiriro ni roho. Mhm. Akijira uko ni guthikito iniyoro. Ugathikwo magego. Ugathikwo ki. Atiruko kwena maundu maingi muno. Na ginya oka ari agatatu ri. Mhm. Uni guri kejiri atiriri akaria na thiomi. Akijira ndiretio 30 ati roho ri. Are ndaretia mburi ora ti ngobe are ndiretia bogo. Gimoria bogo ritogukirutie ku
akijira mbogo ri ngiri mirongo itatu akijira mbogo ri ati tike ati mbogo to nginya gi atuike atia marete wewe wa kuheni yoguo atire baba eruteire angiguthomithia mena mami marete ngeciria andu aria mahenagio ni andu aria matare athomo wewe wa kirathi kiu ngiri mirongo itatu na ni mwana urarera ngiri mirongo itatu na muthuri guo ni akuire halafu ni ajiraga atia ate besa si atu kuma ri atoro he na migunda iruda no nge na ngari e mo basaru akajira tiriri mugunda wa ruda ri ni milioni magana maigana meri no yungiri ni milioni 40 we ni uri mugunda ruda akijiraga ati muthuri wakwa ni ari ni ari hito muno tumene ni arahe ni kuherio hata mwana ngagiciria tiriri ni mai tondu ni ndwanga ni hari hakwa ngetikiri sami witu ri ni undu wa ngari no ya ruda ngari ya ruda ngari ino ya kiria ngari ino ya Mombasa uyo ndamwitikagiria riu ya muico ri akinjira guka kuruta indo ni agiuka haha ningi hindi riu ndamuneire ngiri thate ngimuria atiriri ndute theci nigetha tukirute indo ici akinjira atiriho ni arega ati Mikaeli na Gabrieli na mutumia wa muraika witagwo Hana mutumia wa muraika mutumia wa muraika araika ni mahikanagia mutumia wa muraika tawio ta ngicuthiriria wone uhoro ria wothe urerwo ni uhoro tari na njira marete sanita boge dai kai danu jambe dikki Hello. Ano? E pasta moda ni agosho guru. De ure. Magi. Niki nari gikinyire hahari. Kai kai korase njirie niwe. Yohwe kugonde twagirirwo ni gweka. Dikiri haha. Ona de haha ni gukanjukite. Eh. Ni dole kunene. Tuke hiyo he mudu akwa. Kai eh. Haya. Haya hiyo hama hiyo hamundu wakwa eh haya kijeterere hau joke haya babe ni pastor ndirako niko kau tutithie ndikarekirio ro riu thaici ai asa babe ni ngwi na marakara maku asa ureke ni nyambe thie we ogutigwa ta ndeka ithano riu oke ni gwa at least ndakamenye no amenya hota kuruga na riu ukutukorete atiru ndu angikiuga babe Sawa, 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 ati na vena. Uikarage haha. Sawa. Mene guina marakara maku. Sawa, didi ya kwe... Urajira ni atea. Sawa. Okay, sawa babe. Ntatulia, ntakamu. Sawa. Na weyo guru weyo, tata isi weyo. Mama ne wada kwelile. Oyo! Ono nge mwira omwira ate ndaiguaga riu mu ni maheni mahana atia hi ona kono mwana moni ni ndage gesiri hanini ona ni kuheni arahenio riu ri ni waku na ni amwira akwerithie akwirema tobi icio tuaneanite mwira akwirema ngusami witu nginya kimiro gweta ndatu thie tuikira kajira ucio ni horo riku ucio ni horo riku te ngiri mi rongo eta ndatu ati ngari ati hatite mutitu wa ndei riu ni ndei guitari na hinya sami ndoroga haga thibitari ga thirikari kugira ndawa cia asasi Ani ru maundu mari arakinjira ri nyingagitikia. One ru maundu maya nimo manyarigirite micie miinge muno marete. Andu aingi mahenetio muheneri ucio makaneana be. Na ndio ya ndu aya kuria mekaga ati tondu mahenagia atumia andigwa na ndimenyaga niki kimokagira. No nguhe oro ama.
wehoro wa mamarete tonda kwirire ndije no mandiko moigaga ngai niwe utumaga ago na araguri maguruke ona muturire wa mundu ucio timwe semi to ni kugwitikia arafu akinjira ati ati hindi akinjira ati twathi kuruta indo icio ati ndogo eku eti ngu ekumana kuguthi ati nginya no injurage tena ndangienda kuona ngikuo gatari gukuhiga maitho taigwe ni ndo ndo onekana kiugo ne kiu kihuthu he kundu angionekana uni semi raju yekana uko Wee, uduria dona marete, horeria goro yaku, noli ukufatara counseling, na withomere kiugo kiangai. Todo, kuri ukogi, tiga guru, kuri ukogi ule ita guruwe, kano maudu maria kueta, uchomoke na hido siyo the, ginyata hito siyo the, umunegere. Oko nyalireka, no nyalire mwano siyo. Yvoni, sande to dika nidaini, atete? Unegere gira, no kafanya jira, no kutadu wale, kukwele kwe siria. Ikemenya ati akana ukunengera nguru iyo nakwe gutwara nie gutuka gasa nikonya gutukia ki we gwaba no nyambire ngugurire irio wambe uri guku ucokie meciria tucoke twa nyina na uririkana ngikwira waneya na bia ciaku ku kwa mundu ucio niguthina uguthina no thina piyo ivon tiga kudirikania tahorera tahorera maitho riru matira tuguna dirisio mirongo yothe ni thiru horera ivoni sunday oke kanithaini nigetha tucoke turore muturira wa nyukwa uri uguikara tondu ne kuhenio no make sure maratathi mothe na indo ciothe no acoka ndire cia kwanyu tondu uyu no wahenio sami dikisoke fara haya darumiwo ah ni undu wa gikeno cio riu ona ni ndi no teithu ngingi guteithia ndengeri go kwirokirega we ndi nambe na ukirira hau korwo ni maithu maku kana me hwe gure hengu ukireke nguna ndakwe ni mutigathike muhunje ndekerekeria irima ajerekeria irima ndirionake ndima theno ndimuthini Papa kafonge joya. Njuri umuthi ni wamirekia wega. Nenda gukamirekia uguo mundu wakwa. Ni kwelete. Ee. Riu ri. Ni haria umenyerere muno. Ni hau. Kurigicirio urigicirio kurigicirio. Ee. Eja babe, noka. Ee. Babe gike ni kigicicio kiria ngwira. Gike ni kianjira ati kia munafi. Munafi wa maheni. Gike ni kiahuthagira kuhe uhoro uria wothe ati ugukua na baba wanyu. Tiga kunjira ngire wanjirie nginya mamua wakwire ni mukingo na wanjire na thiku ithatu akwe. Gike gicicio. Niki ga wakimaka muthe. O kawe ujira. Eo no akwira akwenete. Tabotige, ndenda kuria tiriri. He undu hathiete inyu inyweri. Babe, niki uroria na ni ndakwirire uria wothe anjirire. Jimmy. What come we? Jimmy. Baba ndenda gukuria tiriri. Jimmy, oh ti baba wanyu. Oh ndeta go pastor mwathani agoswa guru. Aja. Pastor. Muthe ka wabiria kuhujia na ndoke wanjira. Tabotiga na maudu. Oh ne baba wanyu. Tabotiga na maudu mchima cio Jimmy. Oh niwe wanjira ka muiretu uri ukunde. Tabotu mie. Kuguo ino niyo mitu. Ah ino niyo mitu wewe ko leo baba. Jimmy kerumi. Kerumi kafa kenyite ndena gukuria tiri ah tiga we na ni ugutumia ru ni ndiraria ni urathikiriria ndena uthikiriria kiarie koguo ona nginya mami agikua we ni wo muhete tiga kurehe nyukwa ha agiko agiko Ati ginya niye dige dhoma. Iwe, ni uwe maramari waku. Iwe. Oke, okay, taa muhuji. Dakuwe roa tumia na indira alia. Sawa sawa? Dagi tumia. Ino niyo metu kwele ya wina ya fafa. Wena abe. Rube borani bremera kene. Wee, taa girela. Aba o girele. Aba o. Nani uko onde kia. Noigua. Olela, olela. Noigua. Olela jimi. Wee hali hadu Na uwa ogirele wee, niwa nandira hali gotura ya mati Wee hadu, yehe, wani gala o kerumi Kerumi gala oko nita Kerumi gala oko nita Kapa kio nite Kerumi gala oko nita Jula gai Jula gai Wee Jula gai Nie, nwadhi kiri yore draiga Eh Nie kumani yomothe Nie dire mori yo wako, noigua Wee na oguru wako na mtoka taka Jimmy nge jiro wako Jimmy tiri Babe Wee Magi. Ne. Oka ide mwire kaundu. Oka. Dukiende kiye mwire kaundu. Nye Jimmy.
Jimitha kame wena njuru. Oka. Jimitha kame wena njuru. Oka. Ni ona die na oru. Ithe ndura muhibagiria mbere iyo. Ithe mutirari rumu. Riu nwe haha ni waga kiru ndu kingi. O inyu ri, okuria muratwaranaga ri. Turanai. Tana ni no wa hendiri tinga. Riu dagi kuheria ni gukwira makai we no he maheni. Ukira tokira. Tokira. Tinga na ngi. Ukira tu ukira tu mulu wakwa. Ona guthieti ora guthiete. Riu mego itika matikio yago no wo wewe. Tinga na ni duka. Mwendo wakwa, mwendo wakwa ukira ukira. Ukira. No,